Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcakaya rĩtwa Mũthoni wa Ndeto itũũra-inĩ rĩa Kabumbu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũirĩtu ũrĩa woragirwo kiumia kĩhĩtũku na njĩra ya gũitĩrĩrio maguta na gũcinwo, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ agĩkinyia ndũmĩrĩri ya ruto kũrĩ bamĩrĩ ya Mũthoni. Injinia Gachoki Gĩtarĩ wapi makofi. Gĩtarĩ akĩneana ciringi mirioni 1.6 kuma kũrĩ Ruto, augĩte mũtongoria wa bũrũri ateterithĩtie no nginya kĩhoto kĩa Mũthoni kĩonekane na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ maikio ngono. Gakonia kehava akire twega kwĩonera no nĩngũmwĩra mũtaratara ũrĩa kũrathi mũtegeciria atĩ mũtĩkũrora Susan meke atĩ mbeca nĩ cia ici nĩ sawa ici ingĩ nĩ cia ici nĩ sawa nĩ muona mũtegakiuge atĩ tianga. Gĩtarĩ akiuga gũtirĩ mũndũ wagĩire kũgerwo ngero kuma na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Thirikari na gĩtĩo na njũrie borithi ciothe itongoretio nĩ CS Murkomen athiĩ na mbere mĩkora ĩyo onakorwo nĩ kabĩrithĩrio nĩ Ngai igũrũ ona gũkũ no tũkwenda kũmĩberithia nĩ sawa. Mũndũ wothe wanacaithania ndagakua ta caithi. Nĩngũria Murkomen to move with speed na police force yothe nĩgetha ma make sure atĩ mĩkora ĩyo nĩ yanyitwo nĩ yatwarwo magoti-inĩ na nĩ yaovo reke buthagĩre njera nĩ ũhoro wa ma. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha agĩũkĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga akoretwo akĩrehe ngayũkano na rũmena kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya na kwerekeria marakara make kũrĩ atongoria mataramũnyita mbaru. Ndamũthaitha andũ aitũ, may we practice political tolerance. Niĩ ndauga ũrĩa ndauga, ta rĩu niĩ ngugĩra gũkũ Kirinyaga itarĩ thoni hingũrĩte maitho na ndĩmuona TV-inĩ ngonora mugaga na niĩ ndoka gũkũ ndĩkĩmwĩraga niĩ ndĩ two-term. Niĩ ndĩ wa two-term unapologetically na no mũhaka ũnyende to niĩ nĩguo ndĩrenda nawe ũguo ũrenda nawe ngwende tondũ wĩna ũrĩa ũrenda na ndingĩgũforce we uge ũrĩa niĩ ndĩrenda kuga. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ akiuga mũndũ arekwo anyite mbaru mũtongoria ũrĩa arenda kuona nĩ kĩhoto kĩrĩ gatiba-inĩ, nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Kiambu Kogi akiuga ateti marĩ ndũgũ ĩndĩ mũingĩ nĩguo ũratigĩrwo rũmena na mbara ĩracokia thutha bũrũri. Na tũtikenda kwenderio rũmena. Father oguo gũtũhunjagĩria ũhoro wa roho, rũmena nĩ roho. Kwĩna mũndũ agũka gũtũikĩria roho wa rũmena, tũmene a certain community, tũmene mũndũ mũna. Roho ũcio nĩ tondũ gĩthurano nĩ gĩgathira. Roho ũcio ũgacoka ũcoke kanitha-inĩ, ũcoke famĩlĩ-inĩ, ũkore kanitha nĩ twambia kũhĩtania, ũkore famĩlĩ-inĩ twambia kũhĩtania, nĩ tondũ twaikĩirio roho wa rũmena na ithuĩ tũgĩtĩkĩra kũgũra roho ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kabumbu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.